Ofisana na mundu ure wekire atia wathukanirie na kugia ngwataniro na kuria ndiri iguaga riurire no ucio ni mukuigua no ucio tondu ndui ni urakemenya ati kioneki giaku thutha ku implement uri urakigua kuria JCM ndio kana manyita ke JCM ndemere atiriri ti bara ndeithiai gucokia undu uyu to ni Ngai wahe wakuhete nwanyita maguteithia na maikare ati mekundeithia ati magikire muno gukindeithia niki akire gwaka kigongona na kurehe mitue mundu mihana itura riria ndi riu ikombe ria Ngai nire kuma JCM riti kuma tereke tuge ni ta branch taru ndigo nirathie kahigura branch kietithie ngagira mitu JCM asa niriri randa branch ya ikombe akere mugunda atorano akire branch atakere kuia na nima tikoia ni branch uga supply me mweno ni nigetha andu aria ndikeno ri matirahuta ara keno maga supply na wa me guku maga supply ni branch ino iguku ara me na ikuru na no aragika uguo ndeguye ati ni rathi America kinyite keno na ni ndiratha makaitura ria keno nikuo kigongona giakwa kiri kuo ndiramera atiri oya ikombe ria keno ni Pastor Ben araigua Reverend Ben ni amuna ikombe ria keno a officiate kou thiaga ngagira kou ati ngathi ngwage ati ngwa metu etano ni maini ikoro ikeno Mtu ikombe rame ria turango ria turo ri ikoro ke gicigo meini tondu kioneki ge ikombe ria Ngai ni kia watoro ri andu amwe meru meini ri etwarwo keno tondu kioneki ni kioneki kia ikombe ria Ngai ni kia watoro no haria kioragirwo so meini etwarwo keno JCM ikora sabu branch maga supply riu ri ngoiga atiriri ona ni makonio mego supply tondu ndu no megukiona mone ni kunio ndani tondu ni marambiriirie no ni atiriri ndigakorwo nguthi kume kozo ndu rurandakaria ni kumirwo ngionaga ikombe no rireka atia no rirathie ucio ndingitikira ni pio akire gwatoro riu ringi ndeguye ni rathi na macira rirathie America gwatukanire guthi ku ndirathie atia rirakinyira maini urenda atia na andu othe mekuma menye watu wa matharenda ni kioneki gakwa no kugia na kigongona ana thina ati ni gukugia ikombe kana ki kanitha urugame ndina murigo munene muno by the way kikia ni ndenda kugia na kiwanja kuria na ndiri na ni ndirarituhirwo muno riria karangora ugire ndekire atia ndarire mbeca riu andu matiraruta ki mbeca cia kigongona ona mathi marauga we ndatinda ngeti mbeca kanitha no wake na ndake ngwire undu umwe na tondu karangu no ndehire ndiri ino ya andu gukorwo matiraikia mbia na ndaramera thiri mutume kou agirwo amere ni amere matume amere atiriri ni mwene kigatumire nuhu thabina yake munyanio ne uke andu macokere mite yake ni kumiaka ihinda inene ndenda uhoro ucio uhuthio na ihenya muno na mundu wothe uraigwa kanitha ni agirwo gwakwo na kanitha niguo uhuro wa mucango utagirwo guthira magirwo gutura marutaga no reke ngwire undu ungiwika ihinda-ini ne utekurika ri andu ni marakaraga kuhinde andu marakarire nuhu ni tondu wa kumihe miti na kumeraga thabina ni mbura ni koira igicoka ikiaga kura na ihenya ndakwira miti makegerire makemwira we wa maheni tutigithie nikirona andu makinuma tondu ni njakire ihinda-ini ne ndano no kuhoya ugukia kurugwo nikena ndurahota na nduri na grace yo na bado ni cast tondu mundu ure waunangire rumbu rwakwa ri ni kirumi kiho bishop ne guthogotheirie andu ni igongona kwasa riu ndeugire na ha ni ho ngurikirie na kayo tangicaria bishop wa rukemi mwambe muriendayo nake riu ndaumiria atiriri ukuiguira mitambo-ini tondu thengia riu we unanga CD yakwa andu ni makoretwo makirutira aini magongona moru